thini wa Biblia koiga Balaam ari mchawi. Na tena mchawi yoyo uri ari muge wa njata. Balaam he was mchawi tena ari muge ari murogi. Aya Tuyamwe ifukuria Ndari haria tuma. Balaam ari murogi, ari munabii na ari murogi na ari muge wa njata. Okay. Urenda guturehe connection. Urenda gukuonia connection ya awachawi na maundu ma astronomers. Ndari cigana ruthece mithia ya Moabi. Na ruthece mithia ya Moabi. Moabi nikuo Balaam oimite na Moabi ari mwana wa mwana muiritu uria mukuru wa Loti uria maciarire nake aya maretagwo a Moabi. Ate Moabi ari ari mwana the first daughter ya Loti. Marikia Sodom na Gomora yarikia gukunirwo na mwaki kuma matu-ini kuria morire muiritu wa mundu ugwitwo Loti wa mbere makirana na mwari wa nyina atiriri tondu riu guku gutiri na andu mangituhikia ri tugwika atia. Geitheka muno mwiroreri wa YouTube channel ya Muhewa Maingi. Karibu sana mitambo-ini gunyitio ogeni we utwirораgira wi Kenya wi diaspora na mabũrũri maria mangi mothe mutwirораgira muri na nimo mautwitaga diaspora kundu kuraihu na kuraihu mutwirораgira kuma ni tukenaga muno everyday na tumucokagiria ngatho cia mwanya ni ndu wa guthie na mbere gukorwo mwe tuned each and every time na tugire each and every day a new video na each new video it will have new information. Channel no itu nitwa dedicate maundu-ini ma gukuhingura maitho ukurathima na oho gukorwo ukimenya maundu hihi makurehagira nganja tugakorwo tukimatako na njira ciothe. Ningoretwo ngirehe guest aingi guku muno. Tukoragwo na Prophet Maina wa UTC, tukoragwo na Nahashon Maina, tukoragwo na Mzee Kamande no ndakirigite na niwe tuli nake guku muthenya wa umuthi ni undu wa itumi itiganite. Nimukurikana show direkete haha na our sister ugwitwo Caroline etwaria maundu maingi tukiaria maundu ma njata tukiaria horo maundu ma there was a lot of connections Caro atureheire na ngiona andu aingi ni mararora horo ucio ngona andu mara comment makauga this is divination, this is astrology, uku ni kuhoya ngai ingi, and I had to bring someone on board muge kana uhigirireire uhoro wa kirikaniro na mundu ucio ndakoragwo ari ungi akoragwo Mzee Kamande ono etotaga gwika nake deep analysis na kurora maundu from the biblical point of view. Oguo ino show ne ya andu othe re mareroreire wengi na ikororireire wengi etikira gukorwo tu hamwe na ithwe na ona gikorwo wengi ndwiroreire just make sure oneo ni wacoka werorera no tutanaingira show-ini ri na ni juni tuguthoma muno ri jitikiria ndihe biru ciganona na biru imwe ne ya kambuni yetagwo Express Terrazzo Limited no niguo mekaga. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dogside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor ewe ngeme ona makiria no marora floor eyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba yoraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000.
Macio nĩmo mawega ma kambuni ya Express Terrazzo Limited, na mweri wa February mena offer. Mweri tukio nĩ mweri wa wendo, wendi kana mweri nĩ ũrareheirwo ihũa, na iko ndũnareherwo nĩ ngwendete na ĩtũkwendete kuma gũkũ mĩtambo-inĩ, no Express Terrazzo mena offer ya mũndũ ũrĩa wa gũtigire your loved ones arĩa ũtangĩhota kũnengera ihũa rĩao physically, na hau niho Express Terrazzo Limited marokĩra magũthondekera kaburi, ĩgathondekwo ĩgekĩrwo terrazzo wega, ĩgakorwo na ũgemu mwega ma, nĩgetha ũkorwo ũkĩnengera mũndũ ũrĩa wa gũtigire ihũa rĩake ona gũtigĩte. Na ofa ĩno ĩrara nĩ mweri wa February, na ofa ĩno nĩ ya ciringi flat rate ya 50,000 no mata kũrĩ ũkorwo rĩ. Ĩtĩkĩra kũhũra thimũ waranĩrie nao na nĩ megũkũrutĩra wĩra ũcio. Namba cia hau rungu rwa screen yaku, wathi kũrĩa ndũkariganagĩrwo kuga ona ũhoro ũcio channel-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ, because we are family na tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. No gĩkorwo wĩ hau wĩna biacara ũkwenda twanĩrĩre ona ũmĩrehe, tondũ we are tested and proven na itwĩroragĩrwo mũno na andũ matwĩtĩkĩtie. Rĩu rĩ ndĩna kĩrĩkanĩro haha, mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna Mzee Kamande, ndamwona thaa ici thimũ-inĩ ngwĩciria no ndirĩ na thĩna nĩ akĩgĩire smartphone rĩu. Rĩu haha rĩ rĩu nĩ kũrĩa nyamũ ĩtagwo Bibilia hatarĩ na nganja. Hatarĩ na nganja? Hatarĩ na nganja. Ndũkĩambia gĩtũgeithie Mzee Kamande. Rĩu rĩ mũrori wakwa au harĩ rĩ ndakũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Kamera nĩ ĩno. Nĩ njũĩ nĩ tũriganĩte kahinda na nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũgĩciria na mũkĩũria kaĩ mũthuri ũyũ athire kũ. Ndĩrahũragĩrwo thimũ ndĩrerwo kaĩ Mũhĩa wa Maingĩ kaya kũingatire. Hamera aca Mũhĩa wa Maingĩ rĩ tondũ nĩ agĩthamire kũrĩa twarĩ gĩthaka rĩ agĩthiĩ studio rĩ, rĩu nĩ akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ nĩguo na nĩ tũgũgĩcemania. Na rĩu tondũ nĩ twagĩcemania rĩ o harĩa ũrĩ mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, ũigua ũcanjamũkĩte ngoro nĩ tondũ rĩu nĩ twacemania rĩngĩ. Yes. Mwaka ũyũ mwerũ na gũtuĩka nĩ twarĩtie hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrarikana hĩndĩ twaragia na mũhunjia ũrĩa witũ wa nĩ twarĩtie nacio tũtiĩ tũrekĩra. Mũtirĩ mũrekĩra? Tũtiĩ tũrekĩra. Actually ĩno nĩyo show ya mbere gũkorwo twĩ nawe ithuika gũkũ studio. This is the first show. Na ona ndũkĩrĩ watwĩra studio ũrĩa ĩhana, ũrĩa ũraigua nĩ gũkorwo gũkũ. Kũndũ gũkũ nĩ kwega. Ndũtige. Nĩ kwagĩra. Rĩu kũrĩa riũa rĩrokaga. Tũgathiĩ tũkĩ-adjust camera hana harĩa. Karuga above toka distract kĩrĩa eroreri aitũ. Ũhoro ũcio ndwagũkenagia. Ũhoro ũcio ndwaningĩrĩ no tondũ yani rũkĩragwo mũtheni ndarĩ ciake rĩ. Nĩguo. Rĩu Ngai agũthiĩ na mbere atũhete. Nĩma. Na nĩtie riri wake. Yes. Na makĩria moguo mwĩroreri nĩ arĩkoragwo e comfortable agĩthikĩrĩria maũndũ me friendly magĩthiĩ na mbere magĩthiĩ wega. Any disturbance. Tutaina distraction. Karibuni sana. Karibu sana Mzee Kamande. Ithuĩ gũkũ tũrĩ o kuo. No tũrakĩhe andũ ũhoro. Yes. Na nĩ tũrarĩ na mũirĩtu haha etagwo Caroline. Yes. Na tũragĩa na topic njega mũno no nĩ hiũhĩtie ngwatĩro because people are torn between maũndũ maya nĩ divination, maũndũ maya nĩ astrology, maũndũ maya nĩ but ni njugaga we listen, we don't judge. Tugathikĩrĩria tũkoya kĩrĩa tũkuoya kĩrĩa gĩtegũtũteithia tũgatigana. Nĩkĩo ngũrehire mũthenya wa ũmũthĩ we nĩ njũĩ nĩ tũtwaraga wega ũhoro wa kĩrĩkanĩro, ũtwĩre maũndũ maya kana marĩ kuo kĩrĩkanĩro-inĩ na hihi research ĩrĩa ũgĩkĩte about topic ĩyo tondũ ndĩrahe gũtũmĩire. Ngwĩciria nĩ ũranjĩrire ũhoro wa andũ metagwo astrologers. Yes. Astrologers rĩ mĩa ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria tondũ thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ tuaga why, when and where. Maandĩko maya no ũhote kũmathomera mwena ũyũ tondũ wehũgũra ũguo thauti yaku ĩkora. Rĩu rĩ nice. Gaikare hau. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ ũrĩa ũngĩhota gũtũhe definition kana ũtaũku wĩgiĩ andũ aya metagwo arori a njata mĩarĩ Bibilia nĩyo ngĩtwĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ ũrĩa metagwo tene rĩ tiguo maretwo rĩu. Tene metagwo astrologers, mũthĩ maretwo astronomers. Tene metagwo astrologers? Ici metagwo astronomers.
tondu system ira mahuthagira teneri umuthi ni modern marahuthira machine ndaiguire kinjira ni ahuthagira website kurora kundu guothe thiini wa sayari all the planets uria guikaire ogo thiini wa system thiini wa technology ya riu itanakinya ri iria yarathitwo ni Daniel akiuga the end time ugi ni ukongerereka na ugi ucio ri uria urehete ugi ucio ni Ngai akafrand the whole world with the knowledge of the science of all kind hari andu depending kana witikitie kana ndwikite atia kana ndwitikitie oguo ni tondu ugi ucio ri ni itari naguo ri ni urandeithia ni democracy no hote guko spread the gospel worldwide niguo we nawe ri ugicoka guteithia kunyenderia kindu kiria kiria gikuhota gukinyira ngohota gukinyira mundu uria wi kuraya utari hamwe nani tutaitangota kumukinyiria mugambo niguo oguo ri ihinda ria tene ri andu acio metagwo ogi anjata na umuthi tumena nio metagwo astrologers umuthi nio turameta astronomers nanyita riu oguo ri no nginya tungicoka tuciuthiririe kibibilia andu aya nia ni ega kana ni oru riu bibilia ni ahoi ngoma mandiko matheru ri nimo mekugeria gututeithia niguo na kihe kindu kimwe ingienda tuthome kigie andu aya na ni tuguthoma thiini wa ibuku rigwitwo ria gucokerithia maathani 18 riu no rio tungwenda uthome ni uguthoma muhari wa umwe nginya 11 no kungi guthoma kamwe gucokerithia maathani ibuku ria kaigana ni Deuteronomy ria gatatu wona waima Genesis, Exodus Leviticus Numbers uthie Deuteronomy mbere wa maundu ma Arawi maundu ma Arawi ndari ore mwiroreri kuhaririirie aya gucokerithia maathani cigana 18 verse 1 to 11 18 verse 1 to 11 nigetha mwiroreri wakwa one maundu maria mari kuo no ni tugucoka tumone modern ma Ngai amera maya na maya timega okay wow ati athinjiri Ngai aria Arawi hamwe na muhiriga ucio wothe wa Arawi ri matikagwata gicunje gia githaka kana igai hari Aisraeli aria angi acio makariaga indo iria irutiirwo Jehova cia mahaki na gucinwo na mwaki hamwe na indo icio ciothe iria ituikite igai riake na matikagia na igai thiini wa ariu aithe wao tondu Jehova niwe igai riao ota uria amerire nacio indo ici nicio athinjiri Ngai magirirwo ni kuheagwo ciumite kuri andu aria mekuruta igongona ona kungituika ni ng'ombe ikurutwo kana ndurume muriheaga muthinjiri Ngai guoko na thia cieri na nyama cia nda ningi mumuheaga maciaro ma mbere ma ngano yaku na ma ndibei yaku ona maguta maku ona umuheage guoya wa ng'ondu iria yambirie kumurwo guoya wayo nigukorwo Jehova Ngai waku ni amuthurite muhiriga-ini yanyu yothe nigetha we mwene na ciana ciake marugamage marute wira thiini wa ritwa ria Jehova tene na tene amina ndi muhari wa 6 na riri murabii agikinya hari we oimite kundu kuria ati murabii agikinya hari we oimite kundu kuria aturite itura-ini rimwe ria matura manyu maria ma Israeli guothe erireirie muno gukinya o handu haria Jehova aguthura ri ni agagitungata thiini wa ritwa ria Jehova Ngai wake o ta uria Arawi othe aria ariu a ithe wao matungataga o acio marugamaga hau mbere ya Jehova nake agayagirwo igai ria indo cia kuria ndiganaine na ria aciangi thengia indo iria ari nacio ni undu wa kwendia indo iria atigeirwo ni ithe niguo muhari wa 9 hindi ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku hindi ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku akuheaga yes ndukanerute gwika maundu ma thahu matari
matari ta maria mekagwo ni ndurire ciakuo. Riu uthikiririe wega muno. Instruction cia Israeli makirwo mwakinya bururi wanyu. Maundu maria mareko ni andu a nduriri mutigeke, mutikanerute gwika maundu macio ta mariku. Gwika maundu haya hindire ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku akuheaga, ndukanerute gwika maundu methahu matari ta maria mekagwo ni nduriri ciakuo. Thiini wanyu hatikaroneke mundu ona uriku ukuhitukiria muriu mwaki-ini. Icio ni sacrifice cia riri. Ndukanoe mwana waku mutware kigongona-ini umurute igongona. Ukuhitukiria muriu mwaki-ini. Macio ni maundu ma nduriri. Handu akuruta magongona ma mburi, ng'ombe, kuhitukiria mwana kiria-ini wathoma githugu ni ku sacrifice mwana waku ndukana muthinje. Yes. Muriu mwaki-ini ona kana mwari guo kana ukuragura. Thikiriria undu wa keri kana mundu ureka atia uraragura kana ukaragurirwo kana ukaragarurirwo kana mutuiria wa nyoni ya mundu kana murogi. Thikiriria mutuiria wa nyoni yake ya mundu ati nyoni yaku handire murago wathi kwi muraguri akwira nyoni yaku haha ri iroiga kana muraguri wakoraguri akora ni urona mbegu iria ni urona iyo mbegu iyo okay. Haya kana muraguri nyoni ya mundu kana murogi kana muthingi wa ithitu kana muringi muringi wa ithitu wa kuringa githitu kana muhoi ngoma uhoro kana mundu mugo ona kana mundu ukuraguria ngoma bas. Nigukorwo mundu o wothe uria wikaga maundu macio ni onagwo ni Jehova ena thahu, na tondu wa mathahu macio nikio Jehova Ngai wake aingataga nduriri icio ciehere mbere yake. Yes. Thie na mbere ukinye 11 ndugakiri ndi 13 riu ni uthiete muno tuli hamwe kindu kia mbere nigetha Israeli perfectly makorwo magitungata Ngai wao na njira iria yagiriire. Undu wa mbere mari mathengie maikinya bururi uria mathengie nduriri iriku nduriri icio ciku cithenge biu ni undu wa ki mbere ni mathahitie bururi uriku bururi ucio mathahitie ni undu wa ki kindu wa kia mbere kuruta magongona ma ciana ciao human sacrifice airetu na anake. Undu wa keri andu acio ni maraguragia na nyoni akwira he na nyoni no iguaga kai mundu ena nyoni yake. Andu aya ni maraguragia ni kwari na araguri na ni kwari na ago na ni kwari na andu aria maringaga ithitu wanaigua Mugikuyu akiuga ungiaringeirwo githitu muci wanyu no guthira wekaga atia no athira. Andu acio kwari aringia ki ithitu. Undu wa keri andu aria mathia kwaria na ngoma cia andu aria makuire ngomi tuli hamwe gutikanonekane mundu urokiria ngoma cia andu aria mekire atia makuire. Niraciona maundu macio maundu maya nimo maratuika na mundu uraraniria na ngoma. Riu maundu maya nimo turameta atiriri hindi ira twaragia na mundu ungi tutigutira tukimugweta ritwa haha ri video ni uriona ni twaragia uhoro wa atiriri o mahuthagira kindu gitagwo traditions. It is not the Bible. Twi hamwe na ni ngimura traditions ri kana mira na desturi ri ciore andu mekaga ri gucirehe thiini wa akristiano aria metikitie Biblia ri ni maundu macio nimo maretwo methahu na niho oigaga atiriri theosophy ri ni system ya mundu gutuika ni egwitheria nigetha utuike ni ugwitikirika ni Ngai. Twi hamwe na nigetha ugakorwo wi mutheru ta mundu ungi wakuire ni aretwo theosophy ni yumite henya mwe witagwo theosophy twi hamwe na ni coka igaciara riri spiritualism kwaraniria na maroho ma andu aria makuire ati mundu ucio ni aguka kumirire na akwire uria wagirwo guikara nigetha utuike wa gwitikirika ni Jehova. Ni maumagirira andu yeni very clear ni maumagirira andu no tigo maumagirira andu
ni tuguthoma okay maroho macio moimaga ku macio maranagiria na andu na andu makoiga ni arareirio ni roho wa Ngai kana muraika ni arokire kana Jesu ni aranyumirire maundu macio nimo uramona marerwo ukiria ngoma. Okay. Shaitani in our modern today agoka na system ya witikio ria wari kuo tene wandu aria mari kuo aria hindi ya Christianity tari kuo no Israeli ni mareru mujihadhari na andu ariku na maundu macio riu tondu andu ingi ndu akwaga ku understand kirikaniro ri na kwa gukorwo matiri na knowledge ya the Old Testament system uria gwathia kuri andu aria meteketie na aria mateteketie ri shaitani agakorwo ena mweke wa gukorwo akigira thini wa Christianity na akarehe maundu maria mari kuo to matiramenya uria kurathi nego Te hamwe few. Very good. Riu ri Ngai aikira Israeli kigongona-ini kana thiini wa rũrĩrĩ-inĩ rwanyu gutikanonekane andu ariku andu acio na nikio andu acio ndirenda mathenge bururi ucio nigetha mugakorwo mugitungatira Ngai muteko mix maundu ma nduriri na maundu maria we mwene athanite niguo umuthi ri andu aya maretwo agori na aragoriri nia thoma thiini wa ibuku rigwitwo ria Joshua chapter 13 Joshua 13 no thigiteithagio ni giki atiri na thina na thimu yaku no woe no mithome na ihenya tondu riri ndiri na thina Joshua 13 Joshua chapter 13 Joshua 13 shigana 13 verse 22 peke ndugatire ugithime cio nyingi verse 22 iruga atiriri ugacoka ukahimbiria bururi wothe uria wathamakagirwo ni Ogu kaneago Agu uria wari mutigari no wathoma Biblia handu igaga atiriri Gogu na Magogu no waya Gogu Ogu Magogu Nwanyita these are the people that makoro mapura kule Palestine ni ruriri ati ugacoka ukahimbiria bururi wothe uria wathamakagirwo ni Ogu uria wari matigari ma Arefai na uria wathamakaga ari Ashitorathu na Edirei andu acio othe mahotetwo ni Musa ona akamaingata niguo na githugu ekaga atiriri all the kingdom of Og in Bashan which reigned in Astaroth and in Edrei who remained of the remnant of the giants for this did Moses smite and cast them out. Bururi uyu ri iyo ni Joshua chapter 13 verse 22 bururi uyu ri uyu wambire kuingatwa andu aya ri niguo waheirwo Reuben the firstborn ya Jakubu thini wa Palestine bururi uyu wari uriku wari wa Turkey present day Turkey na bururi uyu ri nikuo bara moimite wona wathoma chapter 13 yothe ekuga thutha wa bara mwene kuhitithia ciana cia Israeli nigetha mahoe Ngai ya Baal Peori iria thini wa Joshua chapter 24 igire nie na family yakwa kana nyumba yakwa tulitungatagira Ngai Ngai umwe Ngai tu peke yake inyo na Israeli ri oko no muguthi na mbere gutungatira Ngai iria maithe manyu mahoya kuria yetagwo Baal Peori ri matana ringa iria ria Jordan ri no muthie na mbere kou ri mukiro uria wa Jordan nigetha maruge mwena uyu ri nikuo bururi wa Turkey wari na nikuo Musa we mwene ambire kuhura nduriri icio ciahoya Ngai icio cia Baal Peori na magicoka makiuraga mundu gwitwo Balaam keheo kiria ereirwo ni Baraki ati wona waroga andu aya bururi wakwa ni gukuhe nuthu utonga wakwa nuthu ungitikira kumanini Balaam ahuthagira hinya uriku hinya uriku tutiguthoma nduthome ibuku ria Petro wa keri Petero wa keri Petro wa keri Petro ni kiri kaniro kiro Petro the Old New Testament na kuria mwisho Timotheo Hibrania Jakubu Petro wa keri
Haya. Mwari wa kigana? Uguthoma mwari wa 15 to 16 pekee, 2 verses. 15 to 16. Chapter 2 Petro chapter 2. Chapter 2 verse 15 to 16. 15 to 16. Yeah. Haya, 15 iko gatiriri. Gutigane matigite njira iria nungaru. Gutigane matigite riu turoka mwena witu wa Christians. Uria riu turahananio na Balaam. Gutigane matigite njira iria nungaru. Makora magakigerera njira iria ya Balaam wa makagerera Christians today makagerera njira iria Balaam we mwene yagereire. Okay. Uria wendaga muno kuheo mushara uria njira uria wendaga muno kuheo mushara uria wa gwika uru. Yes. Ende niakanirio ni undu wa ihitia riake. Ndigiri itoe kwaria ikiaria na mugambo wa mundu. Yes. Ikirira ikiriera urimu wa munabii ucio. Ikiriera urimu wa munabii ucio. Urimu wa munabii ucio. Twi hamwe. So thiini wa Paulo hindira Petro mambiriria kuhunjia ri akiona kuri na andu still thiini wa Christians marenda gukorwo makiheo iheo handu hakurugama na uthingu makagerera njira cia tiriri we muthamaki Baraki kungikorwo tondu andu aya ni marenene meto ni kumanina ri tondu presence ya Ngai hamwe nao ri ukuhe ki aikirirwo mugunda aikirirwo uhoro wa guthamaka akirirwo thahabu akirirwo fedha akirirwo indo ciothe fedha akiru cio ngiheri ni andu aya ni gukuonia system uria tugwika nigetha Ngai wao arakare atigane nao ndimaroge othe mathire. Okay. Thini wa Biblia koiga Balaam ari mchawi. Na tena mchawi uyu ri ari muge wa njata. Balaam he was mchawi tena ari muge ari murogi. Aya Twi hamwe ibuku ria Ndari haria tuma Balaam ari munabii na ari murogi na ari muge wa njata. Okay. Urenda guturehera connection ndenda gukuonia connection ya wachawi na maundu ma astronomers. Ndari cigana? Astrologers. Ndari 24 verse 17. Ndari 24 verse 17. Verse 17. Tiriri kuona ni ngumuona atiriri kuona ni ngumuona no ti riu na gucuthiriria ni ndimucuthiriirie ni ndiramucuthiriria no ndiri hakuhi nake no ndari hakuhi na ndiri hakuhi nake. Henjata ikoima he Jakubu hena akionia thiini wa kabira imwe ya ciana cia Isiraeli akiuga ni kuri njata iroima thiini wa Jakubu ni ithe Israeli. Okay, father of Israel. Yeah. Yes. Kwi njata iroima thiini wao wa Jakubu. Thiini wa Jakubu. Ona ruthanju rwa unene rume Israeli na ruo ruthanju rwa unene rukoima Israeli ruthece mithia ya Amoabi na ruthece mithia ya Moabi nikuo Balaam oimite na Moabi ari mwana wa mwana muiritu uria mukuru wa Loti uria maciarire nake aya maretagwo a Moabi. Ate Moabi ari ari mwana the first daughter ya Loti. Marikia Sodom na Gomora yarikia gukonirwo na mwaki kuma matu-ini kuria morire muiritu wa mundu ugwitwo Loti wa mbere makirana na mwari wa nyina atiriri tondu riu guku gutire na andu mangituhikia ri tugwika atia maithu koma na baba meri ni rehire thina ni turenda guciara na gugutire na arume tugwika atia uria kurarugagwo njohi kuria ri tutirugiraga baba witu ario tukome nake niguo megwika niguo mekire niguo Biblia roiga ni marumirwo ndamake marumire amange agikiri ate riu ndu kwi maundu mamwe ona turigaga uria mathiaga makegeruga gacohi muthuri akiheo ario ri muiritu akigwa iguru akiciara Moabi Moabi aya ri nio makoragwo thiini wa bururi wa Uturuki na Taki nikuo Edeni yari Ngai atananina thi na kiguo kia mai. Yes. Twi hamwe. Okay. Na nikuo riu Ngai we mwene araratha mundu retwo Balaam to ni murathi araratha akoiga atiriri nikucuthiriria ndiracuthiriria ngona njata na njata iyo ri iroima thiini wa Jakubu na njata ino ri
nio igakorwo na ruthanju rwa gwatha ndurire ciothe cia thi hamwe na aria othe mari thu ciake ri ni agakorwo na ruthanju rwa kumanina so Joshua makiuma thiini wa bururi wa kiria wa Misiri Baramu agitwo kuma Taki agioka riu guku gugwitwo kiria gugwitwo Persia na Midiani kuria Baramu Baraki mari nigetha akomborwo na heo iheo nigetha aroge ciana cia Isiraeli othe makwiro riru ruothe ruthire riu ni Baramu na ni uronio ate thiini wa andu aya ri ni gukoima njata na njata iyo ri ni gakorwo ina ruthanju rwa kunina aria othe mari uthu na Isiraeli tu amwe ugo Baramu ari munabii no thundu wa gucoka kugaruka Ngai akiambiriria horo wa hongo bribe Ngai akimutiganiria akiambiriria horo wa uganga haya so ugo anabii na aganga kiheo ni kimwe mahuthagira no umwake huthira kitu kia mbere ni turerwo hindi aria andu aya metagwo wachawi na nio gina gikumiro iga arogi twi hamwe matikanonekane thiini wanyu Israeli twi hamwe Baramu ari munabii ndari muchawi agituika muchawi no thutha wa kuregana na Ngai presence ya Ngai na roho wa Ngai ukimutiga niguo ambiriria riu kuruta wira na uchawi nigetha ambiriria kuona maundu konero ni acioneki o tandu anabii uria Ngai monagio cionekia tuthi na mbere haya atuthece mithia Amoabi nacio ciana iria irehithagia ngui rucinine biu onakuo Edomu ni gukugwatirwo gutuike gwake nakuo Sieru kuria kwari Edomu ni muru wa nyina na Jakubu tuli hamwe biu riu ri Baramu riu ni ngiro horo wake wa kuroga riu na kuruma nikia tumetwa akarume andu akiria riu horo nigetha thia kageke ciana cia Isiraeli ni ambite agakanio akerwo andu ani ndimarathimite na kiria ndathimite ndingikate ndingiruma na kiria numite ndingikate ndingirathima oguo Baramu andu aya ari akirwo atiriri uchawi hautaingia kwa Jakubu horo worogi ndukoingira hari ciana cia Isiraeli Ngai hamwe nake hamwe nao no nigetha andu ari matigane na Ngai ri nikio ragerera mwena uri ungi akaruta magongona agoka nige hindi wengi niguo ciana ni ukurikana ndamwirire ndirane hindi ndaririe ngiuga atiriri Biblia Baramu ni yonirie Baraki uria egwika airitu athaka na nake athaka matukane mambirie guthi kurutara magongona ma Ngai iria cia Bali iria ciarutagirwo magongona ma andu mairitu na nake nigetha Ngai arakare na mambirie kuhikania nao na Ngai ni ahikania igite matikana tukane na nduru icio matikanage na kena any covenant any treaty any treaty matikage na any kiria ngwataniro kana uithanio na hindi iria nigetha kuge na uiguithanio mwena uyu na mwena wa andu aria metetĩkĩtie ri no nginya ya mangiatiganire na witikio wao na mihoere yao matukane na andu aria Ngai arakare presence yake ithenge nigetha Baramu ahote kumaroga mabe marakarie Ngai nigetha Baramu ahote kumaroga nigetha Ngai athenge tondu hamwe nao yani gutire matingihotire kuroga no anyita hau ni hori Biblia thiini wa Petro na mundu gwitwo Joshua arikia kuoya iheo iria atwikire ni ekuheo agioka kwihariria gucioya ri Joshua nake akioya mbutu Musa arikia gukua akioya mbutu cia ita agithie kuria bururi ucio maikaraga agithia kiuraga andu aria othe mari kuo thirikari ria yari kuo na jeshi Baramu nake akiuragirwo hau ndaigana kuoya kioneki kiheo giake Baramu agithirwo o chapter 13 wa mithoma ni ukuona haria uria Baramu oragirwo ni Joshua na nikio thiini wa Musa oigite Ngai oigite andu acio to ni thu cia ciana cia Isiraeli makoragwo othe mathire wow uhoro wa astrology na uge waja torokira hamze urokira riri wetereire muno kindu kia mbere mundu uretwo kiria Baramu ri uhoro wa njata ri ari u oge ajata twi hamwe ni honde ru ndira tuthie thiini wa mandiko matheru thiini wa andu aya metagwo oge ajata ri ndirenda tumathome riri
thini wa Biblia Daniel chapter 1 verse 20. Daniel chapter 1 verse 20. Yes. Daniel 1 verse 20. Na gwiko ugothoma na githungu tondu ri turareria horo wa astrologer nigetha tuhote kumathoma na gikuyu na githungu nigetha tuone kigo giki astrologers. Neguo. Yeah. Ugane Danieli imwe muhari wa 20 ndugatire githoma verse nyingi. Imwe muhari wa 20. Na weka uga atiriri. Ati na riri. Angiamuririe undu wa muthemba o uriku. Muthamaki aiguaga anake acio mera mari ega gukira ago na oni maundu aria othe mari bururi wake wothe. Thikiriria ago na oni ya maundu. Rikiu nikio kigo kimutathoma na githungu. Ati and in all matters of wisdom and understanding that the king inquired of them, he found them 10 times better than all the magicians and astrologers goja kidogo that were in all his realm. Thini wa muthamaki alikia gucagurwo ri hindi ya teneri acaguraga magician, astrologers, sorcerers and chaldeans. Aya ni andu aria metagwo ogi advisors yake. Ti hamwe. Andu amaretwo uretwo magician, astrologers ni ya ni maretwo atena gikuyu maretwo magician na astrologer. Tathoma verse yo chapter kiria verse yo ya chapter 20 ino ya jokere ringi na gikuyu na githungu. Na riri angemuririe undu wa muthemba o uriku Danieli, Meshaki na Abednego nio de Biblia roiga atiriri mangioririo ni muthamaki undu ona uriku. Aya mari Ayahudi aria matahitwo me boy nini niguo no tondu matungagitagira Ngai wao ri ni mari na ugi wakirite andu amaretwo kire advisors a muthamaki niguo ati muthamaki aiguaga anake acio mari ega gukira ago na oni maundu aria othe oni maundu nio maretwo atia astrologers. Yes. Akuona maundu acio ni kuona monaga ini nio maretwo ago na ki na oni maundu nio turameta kiria maji na astrologers. Kenda urudi Biblia Biblia kiria version yegi ugithia na mbere thiamwe tu na mbere oligo guo ri Daniel chapter 2 ri ni ukona muthamaki hindi ria onirio kioneki ni Ngai kia muhianano wa mundu arugamete mbe yake kiongo kiari gia dhahabu kiongo kiari gia kiria kiari gia fedha kuma githuri nginyagia guku kiciero-ini cia maguru ri kiari kia nyamu yetagwo gicango kuma maguru-ini nginyagia kuria nyaro cia maguru ri kiari gia cuma onio kioneki kiu ri mbere muthamaki ri aba gwita andu aya advisor ake aya matuikaga ni andu gitathoma thini wa Daniel chapter 2 verse 2 Daniel chapter 2 no thome muhari wemwe nginya waigire nigetha hote kuona connection uri roiga Daniel chapter 2 verse 2 yes thome na githungu kenya thome na githungu ambo thome na githungu. Then the king commanded to call the magicians and astrologers and the sorcerers and the Chaldeans for to show the king his dreams. So they came and stood before the king. Yes. And the king said unto them, I have dreamed a dream, and my spirit was troubled to know the dream. Yes. Then spake the Chaldeans to the king in Bible ne dito muno iradikana Latin. Keje the Bible ina githungu pure. No thome ya gikuyu. And in the second year of the reign of Nebuchadnezzar dreamed dreams. Yes. Wherewith his spirit was troubled and his sleep break from him. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadnezar aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Fungu la pili. Then the king commanded to call the magicians, the astrologers. Ndio ukathoma na gikuyu na ngathoma na githungu. Daniel chapter 2 verse 2 leo. Verse 2. Muhari wa keri ukaigata na gikuyu. Ni agitire ago. Oni maundu. Aragori na Akalidea. Ndio thoma na githungu na ukathoma magicians. Mareto ago magicians. Oni maundu. The astrologers. Aragori. Na aragori nio metagwo sorcerers. Na Akalidea moke mamutaurire kiroto giake. Na Chaldeans. Nigetha moka mamutaurire kiroto giake. Aya nio andu aria twetaga andu aria ogi muthamaki acagurite Daniel, Meshaki na Shadraka na Abednego me mari miongoni mwa andu aria metagwo the wise men.
Muthamaki. Wow, so astrologers meha. Tuamona? Okay. Yeah, tutware mbere. Ni urona wega biu? Riu ni ndona haria mari. Okay. Ituthi thini wa Daniel chapter 2. Me classified in the same group na Arogi. Sorcerers, you know, astrologers and the... Yes. Tondu uyu ni akuraguria. Na kio uyu ri ni ekuona. Ona te kuraguria. Uyu arona na kuraguria. Na kio ngi arona na ki. Na hena kiundu arareherwo. Agakena to uria manabii monaga. Na akera andu. Twi hamwe. Okay, tuthi na mbere. Andu aya ri ni uri muthamaki tondu metagwo ni the wise men. Na nio matuika nio moe maundu maria mathiri muno matangimenyekana ni andu aya common people ni andu akawaida ri no andu aya muthamaki arikia kurota kiroto akimera nie ndinahota gukoma na tondu inyu ni muonagio maundu maria mahitho maria andu aria akawaida matonaga ri otamugota mutangiuka nigetha munjire ndirarotire mucoke mundaurire muhari wa 10 thiini wa Daniel chapter 2 verse 10 yes aya nikaruga atiriri Akaridea magigicokeria muthamaki atiri gutire mundu guku thi ungihota kuhingia ria muthamaki aroria gutire muthamaki ona kana mutongoria ona uria munene atia uri woria ago oni maundu na araguri ake undu ta ucio nao makiuga atiriri Wakaridea wakamjibu mbele ya mfalme wakasema hapana mtu duniani awezaye kuonyesha neno hili la mfalme kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kama muganga wala kwa mchawi aletwa atia mchawi etirwo ndienda tome hau vazi hiyo ya 10 oni maundu na araguri ake undu ta ucio wa mchawi inasema muganga wara kwa mchawi wara kwa Karideo ni nguruvu ithatu uriku no uriku maretwo ago oni maundu na araguri ago muganga okay wara mchawi ni uretwo atia ni uretwo astrologer hagithori kiraga mchawi astrologer no amona aikugetwo oni maundu oniki maundu ni wacio maretwo astrologer yes nikio ndira tuthome na ruga nigetha riri mwiroreri ahote gutaukirwo tondu ruga ira tuhuthagira ri mara ni mchawi no tutihuthagira na gikuyu gitu kiria kiuga gikuyu pure oni maundu araguri yake undu ta ucio yes maki kiuga gutire mundu akirwo gutire mundu maki maundu uria maundu mahitha turarotire tukwire urarotire ucoke tukwire utauri wakio muthamaki ni waturi undu muritu guti ona thiini gutire kwagia muthamaki wa ona aria mathanaga mari moria kiundu ta kiriku ta kiu uguo ni maremwo gucokia uririkane kwina maundu ma Ngai mareherwo muthamaki acoka thengio undu ucio no Ngai ni arenda gwika test andu aria bihokete nia no mahote kumenya maundu ma thiri macio ndirakuonirie uracoka aramathengia thiini wake no ni aramonaga mothe aracoka rathengia na nigetha ahote kurirai na mwanadamu take ri na mwanadamu nake ndari mwena-ini wa Ngai mwena wa ngoma ri Ngai akenda gutest hinya wa shaitani hari andu aria makorwo metikitio muno uhoro wa kuraguria kuona maundu twi hamwe na kuonaga yani na kuhona maundu maithitu maundu macio tondu ni metikitio muno ri Ngai we mwene akirehe test nigetha ona it was a test twi hamwe Thoma verse 27 o Daniel chapter 2 verse 27 kauga atiriri nake Danieli agicokia atiri mwathi wakwa muthamaki gutire mundu mugi mwoni maundu mundu mugo ona kana mundu mugi wa njata ungihota gukumenyithia undu kana mwoni wake wa njata riu ni mwoni wake wa njata ni mwehe riu meho othe ni maremwo kuona undu ucio ni metwo wachawi ni o maretwo wachawi oni a njata niguo Danieli amarehe wega muno oni aki a njata ya bara mwari umwe tondu ni onire njata na akiona njata iyo ni Kristo ya ti hamwe ndagire ku connect
njata iria Balaam wonire niyo yonirwo ni andu aria metagwo wise men from Greeks. Njata ino Balaam arona ri ni acokire kuonwo ni the wise men. Yes. Jesus aciarwo. Yeah. Now these wise men, yeah, riu ni twamba tuona andu aya ri matire na hinya gukira Ngai. Matire na hinya gukira Ngai. Of course, which is normal to ni andu tire magona na hinya kuri Ngai. Kiuria ni riri mahuthagira hinya uriku? Kindu kia mbere Balaam atana tuika mukira muganga wa kuonaga maundu na njira ya uganga ari munabii. Ogwo akiona horo wake oneki kia njata ino ri ndari mwena wa uganga, ari munabii wa Ngai, na niwe wamuonagia maundu maria makonekana hari cia Israeli na mutongoria uri ogoka muhianira wa njata iyo ri ni Kristo. Okay. Na ni tuguthoma thomera thiini wa ibuku ria Mathayo chapter 2. Mathayo chapter tuweze kuona ogi aya a njata aya oni a njata ici. Mathayo chapter 2 verse 1 and 2. Yeah. Haya ikauga atiriri na riri hindi ria Jesu aciarirwo itura-ini ria Bethlehemu thiini wa Judea hindi ya muthamaki wetagwo Herode, athuri mari na uge wa njata moimite mwena wa irathiro. Athuri mari ogi aki wa njata moimite mwena wa irathiro magiuka Jerusalemu makiuria atiri uria uraciaritwo ari muthamaki wa Ayahudi. Uria uciaritwo ari muthamaki wa Ayahudi ariku? Roga muhari wa mugwanja tondu turenda kuhonokia mahinda. Nake Herode aigua guo agita athuri acio mari na uge wa njata moimite mwena wa na irathiro na hitho agituiria kuma kurio hindi ria njata iyo yonetwo. Naguo thina mbere thiena uthohorama mwari wa 10 aya mwari wa 10 twathi turugite nao mona njata iyo magikena gikeno kinene muno. When they saw the star they rejoiced with exceeding great joy. Thiena mbere mwari wa 11 na riri matonya nyumba makiona kana na nyina Mariamu magituria ndu magigithathaia magicoka makiohora iheo ciao cia goro dhahabu ofani na manemane magikahe. Na riri athuri acio mari na uge wa njata magikanio ni Ngai kiroto-ini makirwo matigacokere kuri Herode, ni undu ucio makiinuka bururi wao magereire njira ingi. Ndina kiuria ha mzee kama uria kiuria athuri aya ri aiko mahuthagira hinya wa Saitani ri na Ngai ni makania na kiroto ri. Good. So andu aya marahuthira uge wa Ngai. Right? These people were the heathen. Heathen mari andu achenji andu aria matoi Ngai. No thiini wa hindi ria ndino ya Royal Greeks hindi no marathana ri Romans niguo yambiririe gukorwo igithii na igiuka wathani-ini nigetha take over ihota gwathana thiini wa thi yothe. Ugithoma thiini wa history ri ona wathi thiini wa YouTube ni ukuona atiriri during that time ri Greeks ri thiini wa library-ini yao ri mari na mafuku over 200,000 maria makoretwo magithoma mari filosofia mari athomu muno. Ugu thiini wa kirikaniro giki Biblia ni mamithomete na makona ni kwi muthamaki ugacerwo thiini wa Israeli na tondu nao mari ogia njata ri history ya mafuku maria ingiuka ngurehere umone ri endia monire njata iyo ri makimenya kuri muthamaki uria wariti horo wayo ni mundu gwitwo Balaam ati kwi njata kwi muthamaki ugaciarwo na koima thiini wa kabira-ini Israeli. Uguo njata iyo hindi ria mamionire Ngai we mwene akimatongoria na njata iriku iyo egiuka nginya haria Jesu yakinya thiini wa Jerusalemu ri ikiamba kiura nigetha maingire hekaru-ini morie athinjiri Ngai atiriri muthamaki ucio ri tondu tuona njata yake aciarirwo ku handu ha Israeli mama manyite guoko na mathomithio ria kirikaniro kiugaga ri mambira kumaikia thiini magicoka magithie kwi Herode makio kwina spy andu tutaramenya moimite Greek no ko mokite kugarura thirikari. Marikia guikio thiini nake Herode agitau agita thinjiri Ngai makiaraniria makiuria ndu ucio ri muroiga ri wikuo tondu na muthinji mundu gwitwo Herode ni acokire agita andu aya akimuria atiriri maundu macio muroiga ati ni muona njata ri njata yo mamirora makimiaga ndiriho ikamba disappear yali ke disappear ri riu ni mahote kwayo horo ucio kuri kanitha wa Kiyahudi
na tondu ni mamenyaga andu acio mena uiro ucio ni mathomete scroll ciao ni kundu urathi ucio wari kuo ri makiuga ithuĩ tutimionete tutiũĩ magĩtwarwo kwĩ Herode matwarwo kũrĩ Herode nake Herode akĩmaikia thĩinĩ agĩcoka agĩta athĩnjĩri Ngai akĩmoria maũndũ macio nĩ marathĩtwo makiuga nĩ kwarathĩtwo agaciarĩrwo kũ agaciarĩrwo Bethlehem Nazarethi kũrĩa itũũra-inĩ rĩake rĩa Juda no warathĩte nĩ Mika chapter 5 verse 2 nĩ ũgũthoma twĩ hamwe na rĩu rĩ to njata yake no warathĩte ũhoro wa njata nĩ Balamu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 24:7 nĩ ũgũthomete no ũguo rĩ njata ĩyo ĩho nĩ kwarathĩtwo njata yake nĩ ĩkonekana sign yake ya gũciarwo akĩmera ũhoro ũcio wanyu nĩ ndatuĩria nĩ ndona wĩ nĩ wama thiĩi na wona mwarĩkia gũkinya kuo rĩ mwamona harĩa aciarĩirwo rĩ mũcoke ona niĩ thiĩ ndĩmũtwarĩre iheo na ndĩmũturĩrie ndu no wathoma Biblia koiga arĩ na mũbango wa kũraga mwana tiamũhe iheo hĩndĩ rĩu marĩkia kuma tondũ rĩu nĩ makaga kũmenya aciarĩirwo kũrĩ na mekwendaga maheo direction nĩ kĩrĩa nĩ kanithari na kanitha nayo tondũ ndĩthomaga yatuĩkire ya mandoindo ta makanitha marĩa tũrĩ namo rĩ nĩ rĩu ona wamoria ciũria citihotaga gũcokeka rĩ rĩu magĩtuĩka nĩ itumumu marĩkia kuma makĩona njata ĩrĩa magĩkena ngoro ciao igĩkena mũno ĩkĩmatongoria ĩgĩthiĩ nginya harĩa kana gĩkĩte atĩa gaciarĩirwo aya magĩtigwo nduma-inĩ atongoria kĩndini makĩmũhe iheo makora harĩa arĩa kĩheo kĩ these wise men Ngai we mwene wathoma Biblia ĩkoiga ndatongoragia Israeli tu nginya andũ a ndũrĩrĩ yake gatia nĩ amatongoragia tondũ mabuku mao toguo Biblia twĩ nayo nĩ ya Kĩyahudi no ĩrathomwo nĩ andũ kabira ciothe cia kĩ kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ these wise men nĩ monire Jesũ nĩ aciarwo na magĩũka andu wekaga gũtũtarĩria atĩ he handũ njata yorire na andũ a kanitha makĩaga kũmĩona matiamĩonire but the wise men can see it nĩ mamĩonire kĩũria nĩ rĩrĩ tondũ tũra debunk is astrology devilish astrology nĩ hihi kũhũthĩra divination na mapawa matarĩ kĩrĩa these wise men ũgĩ ũyũ rĩ nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wao kana nĩ mahinya moru marahũthĩra ũndũ wa mbere kĩndũ kĩa mbere maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma chapter 1 hĩndĩ ĩrĩa mũtaigana gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ rĩ maũndũ marĩa mwekaga rĩ Ngai ndamũtaragĩra no anyita ũguo rĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wa ma harĩ Greeks rĩ matiarĩkĩtie gũkinyĩrwo hasa tũrĩa Christian tũrona ĩgayũkanĩte ĩna wĩtĩkio mwanya mwanya tondũ matirĩ moka thĩinĩ wa gũkorwo mena mũbango wa kũmenya atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai rĩ Ngai akĩbangĩte atĩa ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩgetha Christian ndĩmakorwo me uniform ũguo kĩndũ kĩa mbere shaitani ũrĩa kĩte rĩ nĩ gũthengia system ya kĩgongona rĩu ũgakora Christian ũrĩa mũratungatĩra tiguo tũratungata ũguo na twakinya nĩ ũhoro wa kũhoya Ngai rĩ tũtingĩiguithania na kĩgongona kĩu ingĩhota gũkĩrutana ndĩkĩrĩhe haha na njoke ndehe nginyagia mbica ciakĩo ũrĩa kĩagĩrĩire na ũrĩa Ngai aigĩte gĩakwo kĩhanaine na kĩa matu-inĩ no wone gũtirĩ kanitha ona ũmwe wĩra-inĩ so that time Ngai nĩ atungatagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ na agatungatwo nĩ Israeli in a different way, in a different faith, in a different character, in a different culture na Ngai tondũ Biblia koiga atĩrĩrĩ arĩa manjaragia rĩ ndikoragwo ndĩ haraya nao arĩa mamathaga nĩ wathikĩrĩria andũ aya nĩ mamathaga Ngai na system ya culture ya religion yao is astrology in this culture so nĩ mamathaga Ngai mamathaga kĩ Ngai so would it be fair kuga andũ aya rĩ mamathaga nĩ Ngai wamahete ũgĩ wa kũmũmatha wĩgo ũcio oimĩte kũrĩ Ngai ũguo ti hinya wa ngoma marahũthĩra Balamu mwene rĩ akĩona njata ĩno arĩ mwena wa Ngai no arĩkia gwĩka atĩrĩ kũrĩkia gwĩho nĩguo ambĩrĩrie ũhoro wa ũganga these people wise men marĩ part ya andũ acio a kuona ũgĩ na nĩ mahũthagĩra kĩũganga na tikuga aganga nĩ mathũrĩte Ngai tondũ ndacemania nao ona korwo nĩ ngoro nĩ na video no wone tũkĩaranĩria nao na gũkũmena ya kabati ingĩ hinya ũyũ wa Ngai Mzee Kamande hinya ũkaigua ya nĩ twakinya twacemania na makanjĩra Kamande niĩ tũtigianaga na Ngai nĩ twĩtĩkĩtie Ngai na tũtiendaga gũkaranania na andũ arĩa marahunjia ũhoro wa Ngai tondũ nginya na hinya ũrĩa twĩ naguo woganga umaga kwĩ Ngai umĩte kwĩ Ngai so nĩ twamba twa debunk atĩ astrologers mahũthagĩra hinya mahetwo nĩ Ngai at the same time me hinya mahũthagĩrwo nĩ shaita depending
standard ya kumenya Ngai ikinyite ha. Ndio kana iranyita. Haya, token New Testament. Yes. Because we are reading the Old Testament. Yeah. Now, Jesus came and died. Jesus kana kuari. Did he write off all these maundu maya ma astrology and Undu wa mbere ndange Ngai we mwene ndange mathengia. Okay. Gitumine tondu wa riri. Modern ire yari kia uchawi ri. Ya kuona maundu ri. Niwe roka na maundu ma astronomers. Ma kuhuthagira ki? Inyamu ici tureta ma ciitagwo telescope. Waciona icio cia kuona kuraya. Kuraya ni. Aya mationa aya monagio na cioneki. Okay. Makareherwo makona. Marikia kuona ri makera andu. Aya no riu mararora. Riu aya mararora direct na nyamu ta ici riu ta ici turaria nacio cikaiguika na kundu guothe thiini wa thi. Yeah. So what's the difference? The difference ni atiriri. Ihinda riria turi ni ririku. Riria ria mari ni ririku. Mwanyita. Riu aya astronomers ri tutingemeta chavi. Ni andu a science marenda kumenya riri thiini wa planet ri maundu maria mekuo mwanadamu atangihota kumamenya ri riu makaingira thiini wa laboratory magacoka makaingira thiini wa nyamu-ini icio makona maundu maria mwanadamu atangihota kuona na our naked eye matari na hinya wa kuona maundu maria matangihota kuona. Nwanyita. Yeah, so is it a coincidence ati andu no mahote kurora wambere ithi ona njata icio marora iti Ngai umbite? Yes. Right? Magacirora makamenya during this and this time ni gukahanika ona. Is it a coincidence ati Ngai no ahote communicate na heavenly bodies andu makamenya uria guguikara? Yes. It doesn't matter kana ni umwetekete kana ndumwetekete. You can communicate with any person. That is not limit Ngai. So it's actually God communicating to them. Kai fuda yataririe mu ni yaragia. Nyamu ciaragia. Haya. Ni akoragwo inspire. Inspiration ri. No yukehe kiumbe giothe nginya na nyamu. Kiumbe giothe kirio mbite. Wow. Angienda ku communicate kiria message yake kuhe ciumbe ciake. Kuri ciumbe ciake. Yeah. Ni wajokeria kiuria kiria gwethaga anja muno. Riu ndenda nyigire rugano iri uturekete. Andu ametagwo astrologers ri. Tugire ni ogia njata. Na njira ingi maretwo ni maretwo ringi maretwo atia? Maretwo wachawi. Maretwo wachawi kiu ni githweri. Niguo acio ni githweri niguo. Na kana magetwo atia na Gikuyu? Na iko maretwo ogia njata. Wise men like adogi. Ni adogi? Magetwo arogi. Ni metwo arogi na Gikuyu? Maretwo atia? Maretwo nduthome na Gikuyu thiini wa ibuku ria ndakiria. Ibuku ria thiini wa ibuku ria Daniel chapter 5 verse 7. Ndigũtinda ngĩcokera tũthiĩ tu mbere tondũ tũgũthomete. Nĩo maretwo wise men. These wise men ri nĩ ngurubu ĩmwe inyitanĩte na andũ aingĩ ya ganga ya kuona maũndũ ogĩa njata kuona yani maũndũ mao acio maragũragia monaga maũndũ mao maheanaga ndeto ciao na njata twĩ hamwe na kuria angĩ nao monaga maũndũ mao na kũragũria na ithitũ twĩ hamwe na aria angĩ nĩ monaga maũndũ mao ona matekũhũthĩra kĩ kana kĩ makonio tu nĩ aronio kĩũndũ kĩrĩa arenda nĩ arona andũ aya rĩ akuonio maũndũ rĩ nĩo tũretwo maretwo nĩ andũ arĩa ogĩ na nĩo wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther rĩ chapter 1 verse 13 rĩ ĩkoiga nĩ andũ arĩa mathiaga na mahinda. Okay. Mahinda maya nĩ system ĩrĩkũ tũkũhũthĩra. Okorwo nĩ aganga makamenya ũhoro wa gũcokia andũ na gũkũ gĩthaka-inĩ kũrĩa andũ mathiaga tũnyũmba makehitha kana itha kũndũ kũrĩa mĩtitũ-inĩ makĩmenya aca system ĩgacenjia. Nĩ roho ũrĩkũ wahũthĩkaga nĩ aganga? Roho ũcio ũgoka ũgatuĩka modern rĩu ũgoka na atĩrĩrĩ nĩ roho araria. Nĩwamwona rĩu nyambĩria kuonio maũndũ mũhĩa kaĩ na atumia igana roho aroiga aca weri ai Jehova magekĩra rĩtwa rĩa Jehova harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia chapter 23 koiga atĩrĩrĩ nĩ andũ andia matũmĩte no nĩ magagwĩta rĩtwa rĩao rĩtwa rĩakwa na makahenia andũ na makahĩtithia kĩ andũ akwa tondũ kĩndũ kĩa mbere matira Jeremia koiga nĩ mararega kwaria ũhoro wake ũrĩa Ngai augĩte kiugo-inĩ gĩake. Today matirarira na Biblia mararira ina roho roho ũyũ rĩ ũrĩa warĩ na andũ arĩa aganga rĩ
niguo turawona ni ukuona kuri aganga maundu maria gukurathira ri ni uguthie kwi muhunjia na akwire omo watukanirwo ni ugitukanirwo ni watukanirwo bwana ndona mutukanire tha ici tondu ri uri turatwarana muhunjia ri ajire yo muganga no gwa kunjira ni wa manu no urahuthirwo ni Ngai ona muhunjia ngumenya ati ndakumbite kuroka kuri uyu weru nigetha ukianjire na matiuma hamwe okay riu ni wa Petro aroiga atiriri mundu gwitwo Paulo akiandikira Timotheo akaiga atiriri Paulo roho ni aroiga atekuhithirira mahinda maithiriro ri andu aingi ni magathanga witikio-ini uhoro uria wa ma ni magathanga witikio-ini na marumbuyagie maroho maria mahenana marumbuyanagi na maroho riu we wari muganga no ni urenda kumislead Christianity ukoima kuria ugatigana na mbegu uria wakwaragiria ri wina mbegu ri ugoka naguo gathondeka riri kigongona kanitha twi hamwe woka ri roho ucio nduranidio tindi ukihuthira Biblia Ngai aroiga ukwonire tene kamanda ni woka karibu yeah muciĩ nĩ kĩkĩra tũmanyone ona ndakwĩra atĩ ona nduranidio tindi agĩkwĩra atĩ ukiuga mathĩna maku aroka akwĩrĩte mothe nĩ ũrakwĩra mũganga wathiĩ wĩ kanitha-inĩ ũgakora the same no watukanĩrwo kana ndũnatukanĩrwo nĩho thĩ ibuku rĩa Timotheo roiga arĩa mararũmbũiya maroho marĩa mekaga atĩa mahenanagia ndũthome Timotheo cigana wa mbere chapter 4 verse 1 Timotheo Timotheo wa mbere chapter 4 verse kwambĩrĩria verse 1 roiga atĩa atĩrĩ roho nĩ igaga atarĩ nganja atĩ roho nĩ aroiga atĩa matukũ ma kũrigĩrĩria andũ nĩ makarega gwĩtĩkia makambĩrĩria gwathĩkĩra maroho ma maheni na kũrũmagĩrĩra morutani ma ngoma kinya hau iyo nĩyo hatari ĩrĩa twĩnayo tondũ we wona woka kanitha-inĩ waiga wĩna roho ri tũtiramba gũcũthĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere chapter 4 verse 1 roiga atĩa Johana wa mbere barua ma Johana the first letter of John chapter 4 verse 1 roiga atĩa wa mbere chapter 4 verse 1 rauga endwa akwa tigagai gwĩtĩkia andũ othe arĩa maugaga atĩ mena roho no ambagai kũmarora wega mumenye kana roho ũrĩa menaguo umĩte kũrĩ Ngai nĩ amu anabii aingĩ a maheni nĩ mathiĩte thĩ yothe nĩ wanyita rĩu haha hena arathi aigana erĩ ũmwe nĩ mũganga na ũngĩ nĩ mũkristiano no maroiga nĩ roho wao ũrĩa nĩ roho ramatongoria rĩu haha nĩho rerwo atĩrĩrĩ atĩ haha rĩ aya mena maroho ma ndaimono marahũthĩra na ũngĩ ena roho wa Ngai nĩgetha tũmetĩkie rĩ gĩthimo nĩkĩ nĩho Biblia roiga mageragiei mũregie roho ũcio wĩna mũndũ ũcio kana umĩte kwĩ Ngai kana ndumĩte kwĩ Ngai that's why you can come to understand nĩ harĩa mekũgeragio nĩ Musa agĩtũmwo akĩrwo rekia mĩtĩ aganga nao magĩũka makĩrekia yo ya Musa gĩtuĩka nyoka na gĩtuĩka nyoka difference nĩ kĩ mũtĩ wa Musa rĩ watuĩka nyoka rĩ ũkĩrũgama ũgĩathamia kanua ici ingĩ nĩ kwĩrehe cierehaga ikĩingagĩra tigũthiĩ gũcicaria gũteng'eranio nacio yaikarire mũtĩ wake wathamĩtio kanua atĩa ciokaga cwi mĩtĩ yothe ĩgĩthirĩra mato Musa akĩrwo nyita nyoka yo gĩting'oe gĩtinyita gĩtuĩka mũtĩ mĩtĩ ĩrĩa marĩ nayo mahenagia andũ nayo rĩ nĩ yathira mũganga wao nĩwamba wahũrwo knockout ũguo mena hinya no ti ta wa Ngai mena hinya na ti wa kĩ ti wa Ngai Musa gĩka kĩama akĩragũria yake akĩruta wĩra wake woganga na mĩtĩ ĩrĩa mũtĩ ũrahetwo nĩ Jehova arĩa nao mena mĩtĩ nĩ today ha ũyũ nĩ mũnabii no nĩ mũnabii ũrĩa na kũrĩa na mũtiramba kũrũmbũiya wahonokirie atĩa kĩambĩrĩria gĩa kwambĩrĩria atĩa nĩgetha ũke thĩinĩ wa Christianity nĩgetha Ngai atuĩke nĩ arakũhũthĩra akristiano matiendaga kwamba kũrora maũndũ macio mamenyaga kĩrĩa nĩ kĩgongo ĩrĩa nĩ ndungata ya Ngai na ina roho wa Ngai finally magĩcoka kũmenya rĩ mũndũ nĩ amahĩtithirie na nĩ amacokire mamisirindwo na roho wa ngoma ũragweta Jesũ no mũndũ ũcio ti ndarĩ ahonoka kĩraga turumo hau kwĩna mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ arakũria atĩa marauga astrology is divination already no watũtarĩria astrology nĩ kĩ na atwĩra nĩ ũthomi wa heavenly bodies yes na tauga astrology acia rĩ nĩ tauga
ni mahuthagira hinya mahetwo uge mahetwo ni Ngai, right? Ni mahuthagirwo ni Ngai. Tondu riu thomera riri. Tungeba tutigane na astrologers. Ambotigane na astrologer. Thomera thiini wa ibuku rigwitwo riri. Deuteronomy 29:29 ri. Wone uria Ngai aragia. Akoiga atia? Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati ni gucokerithia maathani. Cigana? 29:29. 29. Ikauga atiriri. Atiriri. Kuri maundu mamwe mwathani Ngai witu aigite hitho-ini. Ikauga the sacred things belong unto the Lord our God. But those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Thie na mbere. Yathirira hau gucokerithia maathani kinyite 29. Ina 30. Atiriu ri ndagia mbere yanyu uhoro wa kirathimo na wa kirumi na riri muhari wa todi no thomana gikuyu koiga mambo ya siri ni ya Bwana Mungu atiriri wetu. Kuri maundu mamwe mwathani Ngai witu aigite hitho-ini no ni aguuritie watho wake niguo ithue na njirwa citu tuture tuwathikagira. Tarehe mundu ucio ri Biblia ti njuru muno ri tarehe gikuyu gitari githukangie muno. Kiroiga atiriri kiroiga o very clear. No muhari wa 29 ukoiga o hitho ciothe ni cia Ngai, ni cia Jehova Ngai witu. No riri maundu maria maguuraniirio ni maitu ona ma ciana citu nginya tene na tene nigetha twikage maundu mothe ma watho uyu. Oguo all the secrets belong to who? God. Nikio Farao arare Ngai aramurehere ki test ya kumuonia nyamu mugwanja, ng'ombe mugwanja hĩnju noru na ng'ombe mugwanja noru. Yes. Akamuonia ngano magira, yani cietagwo atia ici cietagwo ciohanĩtio magira mugwanja ma ngano mayũrĩte ngano na magira mugwanja matari ma mugwanja matari mararia maya mari ma ng'ombe mugwanja hĩnju iraria ici noru. It was a test. Ngai nĩ gũtesta atestaga ũndũ ũcio aureheri agacoka andũ amaretwo wise men ta astrologers iraye na ya maretwo kire the wise men magicians ri akama test. Ngai akenda kuma test nigetha muthamaki one andũ aya ri matire mwena-inĩ wa Ngai tondu ni onio cioneki maundu matarahote ni matire mwena wa Ngai kana ni matire na hinya ta wa Ngai, matire na hinya wa Ngai wa kumenya hitho ciake cioria Ngai we mwena aratongoria muthamaki. Onokorwo ni arahuthira andu ariku ni arahuthira andu acio twi hamwe no tondu dependence yake ni andu acio wise men ni araona ni andu ogiri thiini wa system ya mawatho utongoria thiini wa bururi ni wara depend nao ri muthamaki agaga ku depend na Ngai ri Ngai akenda kumuonia andu acio gutiri undu moi akarehe kiundu kia hitho matangihota gutaura. No Jakubu hindi ria Yusuf ya arehirwo ri amwerire magira mugwanja ma manoru ri ni imera mugwanja cia buthi thiini wa bururi na mugwanja cia ng'aragu na cia mugwanja cia ng'aragu. Uguo ni guguka ng'aragu nene muno. No Ngai ni aratwira twambe twi prepare nigetha tuo minister wa agriculture aharirie horo imera iria mugwanja cia ng'aragu gigoka ri makorwo maigite tiari irio. Wow. So ndanyita riu no ndokanyitite. So God is the supreme being, so hatiri fata kuhuthira andu aya. Yes, we should like fully depend. Ora depend ni atiri undu mundu aranjira ri andu hothe Ngai athanite tondu ni ukuhe uhoro undathire no undu ucio nduratwarana na riri no ria Ngai athanite ni ukunjira na thi ngawike no ndi nguwika na mahinya ma ungoma na uhoro ucio no nginya hoteke. Riu tondu twethahirie ri Ngai ndatwaragiria direct turiaragiria andu acio miaka iyo ya tene ri. Now in whose hands are we safe? Kindu kia mbere thiini wa maandiko matheru ri tomera Danieli cigana nigetha turaiga nigetha tukorwo tu very safe ri. Yes. Andu acio tutigia guikarania nao no riri twagirwo guikarania ta andu aria matungatagira Ngai mari thiini wa gatagati ka andu acio na hindi ria makorwo magitungatira Ngai ri. Danieli chapter thomera thiini wa Danieli chapter 5 verse 11. Chapter 5 verse 11. Yes.
ati uthamaki uyu wanyu ri ni kuri mundu ukoragwo na roho wa Ngai iria theru ati thiini wa uthamaki o ni nake Nebukadnezaru akireho andu aya marehetwo ni mundu gwitwo ria Farao mamutare na makiremwo nake muthamaki ugwitwo Danieli nake ni areherwo kaoko karia kandikaga haria mene agitwo andu ariku andu aya ungithoma muhari wa mugwanja ri tathoma muhari wa mugwanja wone onio ohoro wa kaundu kau ke mene tekeli ufarisini ri onio ri etiri andu aya haruga ata muhari wa mugwanja akiguthukana hinya agiathana ati ago araguri noge ajata marehwo ria mokire ri akimera atiri uria ukuhota guthoma maandiko maya na anjiri uria maroiga ni kuhumbwo nguo ndune cia uthamaki ekirwo kirengeri gia thahabu ngingo gia kuonania giteo giake na niwe ugutuika wa gatatu uthamaki-ini wakwa thie na mbere haya andu aria othe mataraga muthamaki ni meyumiririe na gutire ona umwe wahotire guthoma ona kana kwira muthamaki uria maandiko moigaga aya githina-ini kia uthamaki Belishazaru agituka githithi muno na nginya atongoria ake makirigwo ni wa gwika nyina wa muthamaki wa Belishazaru ni aiguire inegene ria muthamaki na atongoria ake agitonya nyumba iyo mariagira akiuga atiri muthamaki witu urotura tene na tene tiga gutangika ngoro muno ona gutuka githithi uguo tathikiriria kukiuteteria ni ndamuthurire muri andu ario ogi agona araguri na oni maundu na maundu maria maya mandikitwo mandiko githituma maria na ni muramona tathomai mucoke mwenjere tafsiri interpretation ya moneki makaremwo kukigia na inegene irio iria ciaria guku gukire makurika Queen akigua wa muthamaki agioka akiuria kari ke inegene andu aya matura mahenagia na mahenagia andu othe thiini wa bururi aya ati nio monaga maundu mathiri nio monaga yani nginya horo wa njata horo wa kuratha horo wa rucio rego wako kuhana bururi wothe urutaga wigo kuri andu ariku mandiko ni mama mandiko ni goko ka mundu na gacoka goko kau gathie ndameta moke na gutiro hauta guthoma ona gutaura ni nguraga kimera nigio nake Queen akimera aca mweri 11 mweri 11 kauga atiriri ati uthamaki ni wanyu ri ni kuri mundu ukoragwo na ucio ni Queen ni uratara u uratara muthamaki Ngai iria theru ati thiini wa uthamaki ni kwina kamundu ki kamwe na kena uge wau wa Ngai iria theru wa Ngai riria thoguo ari muthamaki ri mundu ucio ni onanirie umenyi na utauku wa ugi otari na ugi wa Ngai na kethoguo muthamaki Nebukadnezaru ni amutuire munene wa oni maundu ago araguri na ugi njata tathikiriria riu muthamaki ni amaturanira riu ni aturanira acagura watuika munene uria munene inyua rogi inyua gya njata inyua ni maundu munene wanyu no ni uria tamuria maundu mwarema mwaremwo ono uri heaga uhoro na ni igite ni akumuraga Danieli akimera tukamurage tondu ugira menaguo ri niguo ungithoma thiini wa chapter 2 ri ugira menaguo ri ndumanite na Ngai uria turaga muo niguo erire Danieli chapter 2 Danieli chapter 2 ajira tuthome tondu ndagire gucokia cio iria cirorio tuli hamwe Danieli chapter 2 riu mutheka mandiri niguo brother maandiko no amenya we maandiko huko angi umepungukiwa soko hanini kameramani ajira ndronekana niguo riu ri ni tuthome example nyingi few na ciekuo ni nyingi na ni tuonona kirikaniro-ini andu aya mari kuo no Ngai ni okaga akonania hinya wake niguo supreme kana niguo munene gukira na uria ugi uria wina andu aya bado no tuonete kundu tukona andu aya hinya ucio ri kuyo mahetwo ni Ngai na kuria ngi marauruta mwena uria ungi from what you have taught us today riu kiuria giakwa ni riri tondu mundu aturari nake haha nothing against her no ni wega guti mundu utethekagira gu challenge ogwe kondu kwenda gu challenge uyo horo ucio uraria ti wa ma yes so kiuria giakwa ni riri
andu aya ri tondu taru the radio we had aragi horo thamaki wa thayo ucia ni igwite ndeto icio na ni uri tubundithia horo ucio now from the bible ni tukaoria riri uria biblia igwite uthamaki wa thayo ugokari niguo na nigetha ugiuka ri condition ya thiri guko kuhana atia na athamaki othe ya thiri a Kristiano ri gukorwo kuhana atia. Yes, back to the question, come back. Ni marario horo wa uthamaki wa thayo and she's also talking about uthamaki wa thayo uroka no we ti kuratha kana ki ni horo wa guthoma heavenly bodies ni we no tureta astrology. Kiuria giakwa tukirikia show andu aya mararia horo wa uthamaki wa thayo based na maundu maya ma uthomi wa iguru ria rihana ri tumathikiririe kindu kia mbere ri tutigwa kumathikiriria Gitumi tondu mundu gwitwo Isaia ri chapter 8 na mundu gwitwo Musa akia thini wa Biblia tukiandikirwo igatiriri hitho ciothe ni cia Ngai no maundu maria nguritie ri ni maitu na ciana ciao cia citu tene na ki tene na tene uguo maundu maria maguritio ni motorero ni mo maitu no maria taguritie ti maitu. Okay. Na thini wa ibuku ria Roma chapter 15 verse 4 ikoiga atiriri maundu maria mandikirwo nigetha twirutage na ki twirutage namo uguo maundu maria mathiite na mbere gutuika ni maguritie thini wa Biblia iniri kindu kia mbere ri uhoro wa njata ri Jesu atanacoka kana atanaciarwo ri ni kuri na ogi aria metagwo ki njata na ni monagio twi hamwe na marikia gukorwo makionio maundu macio ri maundu macio ti still thini wa Jakubu ri kana thini wa ciana cia Israeli ri ni makoragwo makimenya atiriri thini wao ri ni gukoima muthamaki uria wagerekanitio na njata iyo ire yonirwo ni Balaam ni horo ama na Balaam hindi ria ari munabii wa Ngai atagwite atacokete na thutha ri onagio ari mwena wa Ngai no ndari mu Israeli. Okay. Nituratwarana na Ngai ni amuhuthagira ekuria na ndarathaga maundu mari contrary na maria marathagwo ni anabii a Israeli niguo contrary yambiririe guka atigana na Ngai akiambiririe horo wa uganga kana wa uchawi na horo cio wa uchawi ri niguo turawona wina andu ametagwo ogia njata nio maretwo wachawi wa nyota. Okay. Riu ndĩreciria ndĩrenda ũtherwo nĩ meciria maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko rĩ atĩ njata rĩ ũngĩrora Amosi 5:8 rĩ mũndũ ũgwĩtwo Amosi mũnabii nĩonirio irima rĩrĩa tũkaingĩrĩra gũtũgĩthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ rĩ rĩtagwo Orion. Wathi thini we mwiroreri waku harĩa rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ wandĩke Orion rĩ nĩ ũkuona nĩ irima rĩrĩa discoverwo BC nĩ ogĩa njata a Kĩngiriki nĩguo ndarĩ ona haha Google-inĩ maroiga nĩu irauga Orion is a prominent set of stars visible during winter in the northern celestial hemisphere. It is one of the 88 modern constellations. It was among the 48 constellations listed by the second century astronomer. Yes. Ptolemy. It is named after a hunter in Greek mythology. Leure. Undu wa mbere thĩinĩ wa Kenya ri nĩtwarĩ na mũnabii etagwo atia Mũgo wa Gĩbirũ nĩ aragĩrio nĩ Ngai ĩni maũndũ marĩa aririe nĩ mama marĩa arathaga nĩ mahingĩte maingĩ arĩ Mũyahudi aca nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai we mwene roho wa Ngai ri ndwarutaga wĩra tu kũrĩ Ayahudi pekee warutaga nginya kũrĩ andũ arĩa heathen people na nĩ maheanaga prophecy ya ũrĩa gũkahana na makaguria maũndũ na ũrĩa gũkahana maũndũ hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ monanagia nĩ mũkona ũũ na muona maũndũ maya rĩ mũtikaneke ũũ mũgeka ũũ nĩgetha mũkahota gũikara na mũikarĩre ũrĩa wa kũgocithia Ngai ũrĩa mũtũraga. Israeli nao rĩ nĩ marĩ na maandĩko ta maya na nĩ marĩ na nabii ao na nĩ mamarathagĩra o maũndũ marĩa moimanĩte kwĩ Ngai. Ũguo Ngai we mwene rĩ ndahũthagĩra arĩa Ayahudi pekee gũkorwo kwĩna manabii arĩa monagio maũndũ kana ogĩa njata
kwao gutiari na ogia njata tondu ni mari na mandiko ogia njata ri maronekana na guku nja na no marona maundu na ni marona ki maundu uguo Ngai we mwene ri on both side ri ni ahuthagira andu aria matetikitie na aria matetikitie akienda andu acio mehinda-ini riu mamenye uria abangite makarehe unabii wa ma although on the other side ni macoka makanyitwo ni shaitani akamahuthira nigetha amacorrupt amathukie mubango-ini wa Ngai. So gibarua gitu ni kumenya mundu kana ni corrupted nikio Biblia roiga atiriri kana ti corrupted ati thiriro Timotheo wa mbere chapter 4 Paulo akoiga roho ni aroiga te kuhithirira ati mahinda maithiriro andu aingi ni makeherera uhoro wa witikio na marumbuanagia na maroho maria mahenanagia ma shaitani. Marua ma Johana makoiga atiriri mundu wothe roiga ena roho ri na ni aronio maundu ni Ngai na roho ucio ri tukerwo ni tumugerie tondu kuri na anabii aingi maimirite mahinda-ini ma maithiriro. Marua ma Johana wa mbere chapter 4 verse 1 and 2 na ori anabii aya maheniri nigetha tumamenye mena roho ri gukana ni wa Ngai kana ni wa shaitani ri tukerwo tumagerie tukamageragia. Now the test ni horo ni kiugo kia Ngai. Haria Yahudi mari mundu angigoka arathi na maundu macio mahinge o uria mwirire acio iyo ni ibuku ria Isaia chapter 8 kungikoimira mundu nabii gatagati-ini kanyu oke arathe na maundu macio mahinge 100%. Acoke amwire ni tuthie tugatungate Ngai ingi tiga Ngai wanyu. Munabii ucio no wa maheni mutikana murumirire no ni aratha maundu make mama tugwitikia macio aratha no tungata wake tuturuge. Riu twi cio gwicio tungirikiria hau ri ni acokia ciuria na niho ngugite tukiambiriria ati thiku ici we listen we don't judge ni tugathikiriria no tutikumabuata acha tondu mahota uko uguo maratwira ri ni ukuhanikana ni wa andu acio Ngai no andu ni mathikagiririo muno ekire unabii thiini wao exactly na maruta unabii na unabii ucio ukiohi uhinge no twarora mundu uyu tondu ni aruta unabii ri ni tukumurumira ya bana ona mitugo yake irarega au Ngai atuteithie tumenye no wakurumira no tari wakurumira wakurumirira. Thank you muno mzee Kamande. Thank you. Umuthi ni sawa pole leo gutindika na ciuria ona ondo kone ciuria igana rimwe we have the Bible. The Bible is our answer. Yes ndugire interview rigia gacama ndu wa kuria ciuria tondu hendu mako haria maikara makanjia muhie wagire kuria kiuria giki niki ona thaisi ni ndagutwara muno na ciuria adina we ndwara ona ndothe ndirarehe guku thutha moria ciuria ndamatindikanga na ciuria uguo niga twakorwo tukimenya ma na riu ndirona ni thaa githaa ni githiangu ke turikiririe atina thina tuhe parting shot mzee Kamande na njira nguhi ni ndacokeria ngatho mwiroreri wakwa kamera-ini na njira nguhi ngwenda kuga angikorwo hari na undu mwiroreri wakwa utanaigua na utanautaukirwo wega wina ihinda ria kuria brother Muhia nigetha tungigacamania hindi ingiri koroge gucokeria kuringana uria mandiko ma Ngai megututwarithia na uge wa mahinda maria tuli namo oguo mwathani Ngai wa matuna murathimo haria muri thiini wa thi bururi-ini witu ona nginya micini na makanitha-ini manyu kungikorwo ni kuri na undu o umwe urikitie gutuika ringi ni muonaga utarathi na wega kanitha-ini tafadhali Ngai ni akuhete uge wa kuhota gutwiria undu ucio no kondu gutwiria kanitha-ini kwanyu Muhieho Kamandeho kwina mundu ungi kana no ake no oke we tuikare thi aturagie ciuria iriku niguo thiini wa show-ini no oke tugwikirire kamera yaku koria kiuria aturie ciuria na ithu tugacokia niguo Ngai akurathime. Tuhe namba mzee Kamande na mzee Kamande atuhe namba tutikire kumugurira kumwikirira ona fair uma kundu kuraihu na muhuko wakwa ni jigwa ni hatiririkire muno kumuhe fair atigukuma ni njoi uguo ndingitiga kumunyitirira no ona yorathimagwo ni uhoro uria tuheaga ri muikiria kindu hau no kono mutu umwe kana iri tondu akiri ona family njiraga mwiroreri wakwa atiriri angigwa ni ahuti ne ona ni wega ri uhoro uyu Jesu oigire ti wa kwendio niguo na tikwendia tureka ate tikwendia turendia no turenda kuhigia kuguriri thiini wa ibuku ria atumwo ri 26 verse 8 ri iroiga atiriri thiei mumahingure maitho mone otheri excuse me magaruruke mumahingure maitho mone otheri magaruruke matigane na mahinya ma ngoma niguo
nigetha makinyo no hindu wa kwirira na matuika agutaranĩrio uhoro wa gukagaya moyo wa tene na tene. Amen. Namba no watuhe 07 mwiroreri wakwa namba yakwa ni 0716 470 338. Wow. Eyo no namba ya mzee Kamande. Amen. Tutigicemania kimwe gĩũkĩte. Ithe witũ atohe mahinda tondu twiragwo atiriri uhoro wa rucio ri niguo witũ mahinda ni atiriri mungigathie tauni niguo Jakubu aroiga niguo na muge ni ndirathi gwika ka biashara kana gwika kaundu kana ugagai atiriri Ngai angienda ri muthenya wa rucio ri niguo anginyanirie ni ngekona no ntugacemania. Amen. Thank you muno mzee Kamande. Ni njetago muhia wa maingĩ. Thank you so much for tuning in. Itekera kudigira feedback au mwena wa comment section. Also you can call me, my number is always on the screen. Na subscribers no turabatira tori na mzee Kamande ginya doma yana tungiagia nawe giga ni ngaragu. Anyway, yana itegukirite radio nani ni tukuri oro riu muthii na mbere utunyitira na njira ya subscription, na njira ya like, na njira ya share video citu na channel neno itu mwaikara mugishare goguo na nabe koragwo hau yakwa in case no wende gutu support ona ithui no turabatara support tondu maundu makiri maingi ni wethe citu na studio ni itu turenda wika sound proofing tutire turahota gwika undu mbeca ni cigituriire no Ngai no gututumanira na hota gututumanira through we uratwirorera uguo continue supporting us. The number is there on the screen and enjoy. Ngai ne ukurathima as you do that na nigo gigithi na mbere kumumathira uhoro na kumurehera ndo ukurathima gukuhingura maitho na njugaga show oyothe werore ukukwa muhia wa maingi no nginya ukorwo kirani kaundu gugutigana kambuni ya Express Terrazzo Limited na nginya tha ici ni njoni muwi uria Express Terrazzo mekaga kegutige nao na mwitikire kuma promote tondu nao nimetikirite gutu promote. Njitago muhia wa maingi. Have a good night na wapenda sana. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.